Mũcemanio wa kwarĩra mĩtaratara ya gũcokia riri wa kahũa mwena wa Meru mweri-inĩ wa gatandatũ, ũrĩa warĩ ũrehe kĩhonia kĩa mathĩna marĩa magũmĩire ũrĩmi ũyũ, wahĩtũkirie matua marĩa kwĩgucia kwa mũbango wa kũmakinyanĩria, gũcũngĩrĩirie mũtuthũko wa thĩna mũnenanene, ona gũkĩra ũrĩa warĩ ho na hau kabere. Gatagatĩ-inĩ ka matua marĩa mahĩtũkirio nĩ gũteanĩria license ciothe cia thũgũrĩ ya kahũa, itemi-inĩ rĩa kweheria broker iria citũire cihinyĩrĩirie mũrĩmi, ũndũ ũrĩa ũthingithĩtie thoko na njĩra nene. Macũngĩrĩro, arĩmi matigĩtwo na kahũa kaingĩ karĩa magethete, ĩndĩ gatingĩthĩo tondũ gũtirĩ mũndũ wĩna license cia gũthĩa na gatingĩendio makĩria nja ya bũrũri. Ona tũngĩhingũra auction ũmũthĩ, mũrĩmi atware kahũa gake Meru kamirwo, gacoke gatwarwo auction nĩ mĩeri 4. Ũguo nĩ kuonania kahinda karĩa mũrĩmi angĩeterera mbeca ciake karĩhwo nĩ Januari. Ũguo nĩ strategy yemploagwo nĩ cartels makenda nĩgetha monanie thirikari ĩtĩhota kũruta wĩra ĩtĩna ũhoti. No njuge ũndũ wa mbere ngĩenda kũtheria, wa mbere less than one week ago kuna gazette notice ya minister kuma agriculture Mithikari Nturi ya ku-extend license ya brokerage. Koguo meterere, there is something which is ongoing, nĩ megũkorwo makĩrenew license yao nĩ ũndũ wa butekia kahũa. Tũtirĩ ndona kahũa gĩikare kũu. Gũkinyĩria rĩu, arĩmi marĩkĩtie kũgetha makĩria ma kilo mirioni 15 cia kahũa, no gakomete thito. Tondũ gũkoretwo na heho nyingĩ, arĩmi ona matihotete kũmithia kahũa wega, noguo karaigwo thito karĩ kaigũ, ũndũ ũrĩa ũraiga gĩcunjĩ kĩnene kĩa magetha maya ũgwati-inĩ wa gũthũka. Nĩ twambe tuoe kahũa karĩa gothe ge thito, karĩa gothe kena thothaitĩ na factories, ka parchment gatarĩ gathĩe, gatatwarĩtwo milling tondũ millers matirĩ na licenses. Kahũa kau kagũrwo nĩ thirikari na ihenya, na thirikari ndĩkegwatie tondũ mena mbeca cia arĩmi ciĩtagwo coffee cherry advance fund, tumĩtaga cherry fund, na mbeca icio citigarĩte 2.5 billion na cia akaunti-inĩ ya new KPCU, na mbeca icio nĩ cia arĩmi. Rũhonge rwa kũramata ũrĩmi bũrũri-inĩ rwa AFA nĩ rwarutĩte mũkana wa gũthingitha gwa thoko ya kahũa, matua ma Meru makinyanĩrio kiundutho, ĩndĩ thirikari ĩgĩteanĩria ũtarani ũyũ. Kenya ĩrarĩ na mwĩhoko wa kwendia makĩria ma kilo mirioni 75 cia kahũa mwaka ũyũ wa kĩgĩna, ũndũ ũrĩa ũhana ta gũkinyanĩra ũgũkorwo rĩ kĩroto. Rĩrĩ mbura ĩrĩgĩrĩirwo gũthiĩ na mbere na kura, kahũa kerĩgĩrĩirwo gũkorwo karĩ kaingĩ ona makĩria, na gathiĩ na mbere na kũigwo thito-inĩ cia ithĩi, no rĩo karagucĩrĩria aici. Itua rĩu rĩa kũreta borithi kĩũmbe cia kũgitĩra kahũa na kũ make sure ithĩi cia kahũa, kũrĩa kahũa kĩigĩtwo kuna security. Ndĩũiyũkĩtie na njĩra nene mũno na ngakena mũno nĩ ũndũ ũcio. Tondũ ũngĩkora kahũa nĩko kĩndũ kĩrĩa gĩtũrĩndaga mũno thutha wa maguta thĩinĩ wa thĩ. Na koguo rĩ, nĩ tũgitagĩra indo imwe, ta rĩu tũna borithi cia kũrinda maĩ, cia gũkorwo ikĩmenyerera maĩ, matigakorwo kuna illegal connection na whatever na vandalization. No ongerera kĩndũ kĩrĩa gĩtũretagĩra mbia nyingĩ mũno gũkũ, nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo kahũa na macani. Thirikari nĩ ĩrĩkĩtie kuongerera license ya athĩi na endia a tene na ihinda rĩa thikũ 90, no ataaramu a thũgũrĩ ya kahũa maroiga atĩ ũyũ ti ũndũ ũkũguna mũrĩmi na njĩra nene, tondũ kahũa karĩa gothe ge thito gekũrekererio thoko-inĩ ihinda-inĩ rĩmwe, noguo kaingĩha gekũgũrwo na thogora ũrĩ thĩ. Igũrũ rĩa ũguo, kahũa ga Kenya nĩ ga gĩkĩro kĩa igũrũ na gatũire kagucĩrĩirie thoko cia Belgium, America, Germany na Korea ya mũhuro, na agũri a kahũa nĩ matigithĩtie thũgũrĩ nene ya kahũa gaka thutha wa gũthundũra ũtaaramu wa kuongerera mũcamo makĩhũthĩra kahũa ka ikĩro cia thĩ. We have agreed tentatively that there will be an auction next week to make sure that the whole process does not stall. But finally, we will sort out matters around the sale of coffee. Farmers are getting a raw deal. Gatagatĩ ka gĩthagathago gĩkĩ gĩothe, arĩmi a kahũa marehoka atĩ kĩhonia kĩrĩa mũthia-inĩ gĩkũmaguna nĩkĩo gĩkonekana. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.